Nago tire kire ya mundu eriragiria hari uri ungi ciraniro nyingi mana maya ni titigana. Nago tire kire ya mundu eriragiria hari uri ungi ciraniro nyingi mana maya ni titigana. Hihi ni ukahota kana no kwĩũgũma ũkariũranagia na maica matirĩ season nyingĩ kaba kwĩĩtĩkĩra akana ndũngĩcenjia ũtigĩre nene ithe ũtanahatanĩria na tĩri. Mamugaga nĩkũhũthũ ndũkarore icoka mũndũ ũrũme ti moko kanaya ũraihu wa kĩrĩa kanorikuga mĩhuko yake kĩrĩa kĩrĩ ngoro nĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki ũraihu wa kanua kanorikuga mĩhuko yake kĩrĩa kĩrĩ ngoro nĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki. Hihi nĩũkahota we kana no kwĩũgũma ũkariũranagia na maica matirĩ season nyingĩ kaba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene ithe ũtanahatanĩrio na thĩna. Nyingĩ kuma tũmenyeranie nawe na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ hakwĩtoĩ ũkiuga twendane ũmenyage kũrĩ thĩinĩ na nja na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ hakwĩtoĩ ũkiuga twendane ũmenyage kũrĩ thĩinĩ na nja. Hihi nĩũkahota kana no kwĩũgũma ũkariũranagia na maica matirĩ season nyingĩ kaba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene ithe ũtanahatanĩrio na tĩri. Kenya no nĩ kũrĩ andũ maragia mũno tũngĩgacemania nawe mũgezo Kenya ndikoragwo tũkĩte cukuru yona nyingĩ ũrĩo nĩ arĩ ũndũ ingiuga ĩkandua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ ĩtĩwaragia mũno kandua njohi-inĩ. Nĩguo tũiguagĩre thogakira kwaga gũthoma kaũndũ kageni tũiguagĩre mamai gĩtũngĩgacemania nawe mũng'etho Kenya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ndingiuga nĩ harĩ ũndũ ingiuga kandua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ ĩwaragia mũno kandua njohi. Hadi sana ndagĩka mĩrongo ĩtatũ gũkorwo kwa mwaro tũba mũgambo wa mathĩinĩ wa
Nidumona stobreka goire. Modogo tomo heshimiwa kana. Nidaona niwe kinya. Nadaona sponyo akinya. Goka mweno sio gai na nigetha igerere nema. Dogia. Niyo akajugendera na koroga mare ureka goire. Roti kiurira de tuko live. Mwena wa Facebook. Yagokororikete maita maria maingi muno makiria shiringi 200 ati ureka atia aroga M-Pesa paybill business number 97 32 thiri ndagika ici maita maingi ota uria ungihota rwimbo besha kondo tikoge no kwa Moroto FM. Mama itu tiga gue tiga orang naik, aku
nginyite tena thina Umato gitokania akuria na ikome Agwa kana muigwa cia menyire kumana Ikuria na konyoka teirio ndikawa igwai Agera kuinene kaya kuigana Igenda kuririkana thina torerirwo na gwai Matoi etena ndawa tariko ya kutigo Dule kasi amunge loi, dule aoge warume wakigiri yesa. Apini ya uwa baba ya kirone atumia he, naduri akanida tondo dia juala kari. Ake akana tera baba vito uro he, atwari rodi vitare ate kuiwa. Ikima goideri botieri ukama bandare he, ona nare kirare kia kio kirio iro. Gisangikia dule kasi amunge loi, dule aoge warume wakigiri yesa. Apini ya uwa baba ya kirone atumia he, naduri akanida tondo dia juala kari. Ake akana tera baba vito uro he, atwari rodi vitare ate kuiwa. Ekima goideri gotiege ukama bandare he, ona dare kirare kia kio kirio iro. Asana he, narutana
igore gutuma Atikora mwendo ateri Ego tukadukone wendo Nagangjuka mwanyu Koya supe na sukari Imamia kora wadomete Kala kwanyu nego mwone Utia Karutia rigore gutuma Akikora mwadori Maini Ego duka dukone Agikororo na mana mafio nero akware and you really mean it to sokera rege kumba top wadu mutumia kana mutumia aburi hena mutumia na hena waburi sokera ndatuka mutumia oreko hena mutumia plain na hena mutumia waburi urada duka mutumia oreko othe ai ndogituika othe no wabie wa mutumia sokera waburi riu ni ndeha ginyete ha kasiraga ugera uguo thiete ni gukinya wabu wathikiriria nyambe ngocora ginya korogo kwa Loto Mitamania aria ndirakorogio kunengereria muigana wa mbeca kinyagia milioni 10 korogo kwa Loto Mitamania iyo niyo mega draw na to uguo tu hena kinyagia gari yes yaku we muthikiriria hena Probox brand new na to uguo tu hena kinyagia Toyota Hilux na jackpot iria nene muno ri ni ya shiringi milioni 200 korogo kwa Loto Mitamania hena kinyagia bonathi ya shopping voucher worth 100,000 Kenyan shillings
na tamaka iheo ici ciothe ri no tigiti umwe tu kurika kurugo kwa Loto Mitamania no rarika na njira iriku ni kaundu kahuthu tu haria ha M-Pesa paybill business number 77700 amount wekira ciringi 99 na account name wandike letter M ukoroki igira thini wake hita no kurugo kwa Loto Mitamania cheza loto sio ndoto ciringi 99 tu 99 ikoro igegoikia mbere ngari kana mabesha maingi kai indera ucokera rwimbo ruu oru peke yake oru tu nigetha muthikiriria aigue uria kwaje kuga wakanyuge ndangigia mundu ri asikie vizuri na no ro peke yake tucoke twike draw oro tu ona kimedere wa roi haria Naf Master and Beauty Spa roi kuri ugarucokerwo wakanyuge niwe top niye ya kusema ni arahiuria musharisha ni atika mutumia wa mburi ona heshimi wothe aria me mitambo-ini mathikiririe turorete kumatumira kandi cokera from the top it can never be like that. Umekuinyiria demo tubia bodi sokeretia umweretia uba. Kwa nini mtokuwa gatia? Ai daroga miareganie. Atumia bodi tatigo kuwa gethemba keu. Shiringi 90,000. Congratulations. Hariwe wothe wakoro ukigwirwo ni munyakathini wake Tyson no gitokia muthiana gia koinekereria na ihenya tutamburukia aiganona mundu gwetwo Joseph Kamau ni ndakuona na baki kaje na 0718 ikarigia na 693 hena mundu wetu Anu Wajikuga Kagasho ata uko ndani ya pesa na baki ya jina 0743 ikarigia na 178 mundu wetu Teresia Mukami ata nimekucheki congratulations na baki ya jina 0726 ikarigia na 196 ashono amwe anini makoro makirogamirira ahotani aito ati gono hena ke wakoro erutaniria na ikerekarere riuma ria jeshi mudogo wetu Michael Nyoto Mahuro. Congratulations. Shiriki girimagana mere haria kugete niki amukire shigeka 1 2 3 hiki ndocio okogune na gokinyukithie ikinya ruria ngike muturire ndagika nikenda tokoro tukiumira ni berethi ni koinekereria riu hani haria ngwiraga wiganithie piu nigetha itwa ringi
Pio. Ndagika ikendale tena bona thite ya muthiana yako inekereria aria turakorwo tukinengereria no andu 20 peke yake andu 20 ana ihenya o mundu ciake ciringi 33 tigiti ni omwe tu korore wa mbere kurika guku maundu gwaku makorwo makiagirira maundu makorwo makiiga haro gwa M-Pesa paybill business number 973232 amount wekira ciringi 99 na account name wandike letter M 30,000 Kenyan shillings ya muthiana yako inekereria
Yori Toniki, Ige Mayaga Mati, Naye Horisio, Ike Ai Monica, Ire Tiki, Nirega Makiria, Ohewa Yori Waniba, Aduaruka, Ike Aodiri Kana, Akiri Gandero. Morata, Utana Riangu, Akania Toe, Tamboe, Yaya Tekedo, Kera Kigano, Ukambutiga, Kijanga Imadi, Yaya Tekedo, Kera Kigano, Akia Kekeria, Aina Sakayo, Kwero Meya, Nekebukeha, Uirabu, Nakurugenda. Utanaryaki, Akenia Toe, Tamuru, Yatekedo, Kerakilano, Ukambutiga, Kijamba Imade, Yatekedo, Kerakilano, Akarekeria, Inasakayo, Waeromeya, Nekedukeha, Uramu, Nakurimena. Israeli, Erikayo, Yanado, Otawa, Ono, Waka, Wakunena, Natala, Ikadaiteka, Ukupiana, Ukumosa, Kaimona, Namutugi, Israeli, Erikayo, Yanado, Otawa, Ono, Waka, Wakunena, Natala, Ikadaiteka, Ukupiana, Ukumosa, Nitoyate, Niregai. Otora Uyogai, Renagio, the Maudo, Anokango, Yonimo, Tekanagi, and my love, Yogakonde, Tekanagi, and my love, Yogakonde, why didn't see anywhere for me? Migate tambura, Okeraro, Makuya Nyamba, Medicayo, Ninagira, Dumbaragu, Nitoyate, Niregai, Novotora, Uriogai, Reinayo, Nimaudo, Kanakamo, Yonimo, Tekanage, Yadu, my name. Yokakode Amen. Hey. Atirere. Yes. Giukate hali ya mwisho ino muda daka kuweka ni diare. Siku kuwa serious. Siku kuwa serious. Kwani haujui jokes wewe? Wow. Beautiful. Good job. Natonunweka ni diawe gari. Yes. Chapakanoto gogo itareke. No binyajo. Gai. Mondo tio gema modo weto last boni kawa boy. Yauna hotora koroto kekirira gaturumo. Tumo non-stop muthenya wa omuthi. Na ihenya ri. Rugetua plot yaku ya weekend. Yes, niabegerie muthikirio. Kai wakihoria mwena ucio. Ndauga atiriri. Muthire no. Kimia hii. Ndauga atiriri. Nyabegerie muthikirio wa Dumo non-stop. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Yes. Mashabiki makwa mothe harĩa marĩ mageithĩke. Plot ya weekend ĩno thaa ici ma hoi-inĩ ndĩ harĩa bypass. Ucio nĩguo hau nĩho mũthĩ ndĩrathiĩ. Na namba yakwa nĩ 0746 99 36 48. 0746 99 36 48. Tucemanie harĩa bypass. Kabisa. Na Muniforo njitagwo last born Kawabu mĩena yothe.
pande zote pande zote wamanata nawe umha ũrathiĩ kũ niĩ na niĩ mũthĩ ndĩ harĩa ũnja ikeno yes yeni na namba ya thimũ nĩ 0715 13 56 57 mũthĩ ũtire maũndũ maingĩ homa nĩ nyingĩ na andũ maririkana gũfollow na official harĩa Facebook yes na TikTok ni mani kabisa Shifu yes wena ni ugire ucokererie ni ronire turethwo urauga wicokie ndamunizire muno athikireria itu na fans yes na nigukorwo haya OJ bypass twina last born Kawabui platform ciakwa Shifu 254 na tuguthi na mbere na kwaranirie kana namba ya thimũ 0703297113. Thank you kabisa kwendithiria weekend njega iyũrĩtwo nĩ irathimo cia Jehova Jinaiza tupatane mũthenya wa Monday kwanjĩrĩria thaa 8 nginya thaa 10 thĩinĩ wa ayai atĩrĩrĩ ũratunya mũtũria ũrĩa kũndũmagĩra nona nĩ tũtũrarehe kĩrĩa reke nyino kĩa gũtana thũka makĩria yogo bye.